Yes. Manage health in Nairobi County. Yeah. No nationally ni twagite vitamin A. Tutina vitamin A area iraiga ciana citu at risk of getting very serious diseases. Yes. Na killer diseases. Umenye ugiaga ku injectwo vitamin A. Na no ugie you are at high risk of getting malaria. Kana gukigia murimu twitaga severe diarrhea. Kana ugitugitaga muscle complications. I mean, originally severe diarrhea ni kuwa kuharwa gatema. Yes. Ni kuharwa gatema. Na tunaruwa tere negative. Ate vitamin A is not optional. It's not optional. Yeah. Eko is a must. No ginya. No ginya o injecto. Na netaithagira it protects the eyes. Ohoro wigi maitho mwana no atuike gitumumu. Yeah, turacoka o haria he muscles. Netaithagiriria muno ohoro wigi maitho mwana agikorwo na maitho make makihota gukorwo me very strong na ukiona wega na no iroka guteithiriria mahindi magakorwo me strong. Yes. Riu ukimenya nywe aciari anywe mwana ciana nini riu ha ni mwana ni bitu na Ngai. Yes. Riu thirikari gwiciria ha kana tubukire thirikari ni agabatana mwana no tugukimiuria thirikari ino todo is one of our responsibilities twita tukina kanya agugiuka platform ini teno ukiuria thirikari yoe muturire kana maisha ma mwana wa Mukenya me maisha no ritu kana no ritu munene na netariri no hena mundu gate ni kama drama ni kama video kiruthi ta video na drama todo tari uri ati a single high dose vitamin A capsules no na given twice a year. Mary mwaka. Yes. Cost less than 10 shillings per child. Yeah. Yani shilingi 10. Shilingi 10. No ni rona cia kai kumwita State House imuhe mundu 10. Yani no ni agite. Andu maraheo million ngiri 10 State House. Yes. Andu maraheo nyota ngiri aga 20k. Ana dia na thina nayo ni mundu aheo mbeca ni ari. No mwana waku ukiria mbeca icio yuri atire tondu na vitamin na tuo na eno ti nyamu guthi kwigurira. Ti nyamu kwigurira. Ndiendagio kiria. Ndutiaga ha supermarket tuge ati anga tuhera icio cia magana meri. Yani uyu ni mwana uri waku uraciara. Mwana utangihota kwitiria. Mwana utangihota kwitiria. No menye Mukenya ni kwenda riu na muciari ni kwenda riu athure kana ukienda mwana wake agikure no gima mwega wa mwiri kana ukienda ngiri 10 ni akinyete hau tondu hindi ria turaigua gutire na vitamin A thiini wa mathibitari kana kuna shortage ya vitamin A thiini wa thibitari ni tureyuria shortage ya vitamin A very crucial yukite niki hindi ria turona witangi wa bia cia muingi. Imagine ma na you know even how igati shikana hinyoyo Ruto na araruta kwa gu take over some factions. Yes. Cia Nairobi County na akeranira 8 billion ati nigetha atue Nairobi acenjio wa Nairobi kai imwana utari na utarakura wega ungimucenjio thio atia agikorwo dawa ici ndakuona na health makumioya atia agikorwo ni maremetwo ni kuhe ciana ici cia ciarwo dawa ino kire vitamin ino hii. Yes, wenye William Ruto ndakwira William Ruto ni mundu wi karata na mundu wi techniques nyingi muno cia gwetha misara kana makaci. Ndionire afasi ya mwake kana ma MP akuma mwena uria wa kuria kiumite mena mabesa maigite mabesa ndionire magithima mbeca na ratiri mabia na ratiri magithima tutina vitamin A hindi o tutina na vitamin A thiini wa mathibitari ati ni tondu wa kunoga ni gutara 1 2 3 ukona kilo ya kimatika kia mbeca ta ici ni kana kilo 10 cia makiri ni mbeca cigete cigana na no gucoko na mundu akiuga tuta mukariguo kai ni ni kongo ndaku ina rwari ta go CDM kaba koinuka ni tobe tuthi hale rugongo tutikwa koinuka thaici ni tuthi hale Daily Nation hale rugongo chamo NIS report iroiga ati a Kenya ngiri emwe nio mararwirira bururi wa Russia kule Ukraine tuthi kana baidhato. Yes. Karatazi ile maji kazindiunga leo, sijui tutasemaje sisi, sijui tutakwenda wapi.
riboti ĩrĩa yarekereirio nĩ rũhonge rwa ũgacerũ nĩyo NIS ĩroiga atĩrĩrĩ nĩ ĩratemanĩrio thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri indicate that a total of 1,000 Kenyans have so far been recruited to fight for Russia, with details of the recruiters and institutions involved in the recruitment process exposed. Kuratuĩka atĩrĩrĩ mũnene wakwa. Yes. Atĩ a Kenya makĩria ma ngiri ĩmwe rĩu nĩo me kũrĩa mbara-inĩ. According to the report, kuratuĩka 39 Kenyans are currently hospitalized. Rĩu me thibitarĩ thutha wa gũkorwo makĩrũa na Ukraine. Makonanwo nao Kisasa. 28 are missing in action. Mĩrongo ĩrĩ na anana matiramenyeka kũrĩa marĩ nginya ũmũthĩ. That 5 have been deployed to military camps in Russia. Na kuratuĩka ũmwe nĩ detained na ũmwe nĩ arĩkĩtie contract yake na agakĩrwo we no ũkĩinũke. No nĩ atĩ aingĩ matiramenyekana na kũrĩa makĩrĩ. Na kuratuĩka atĩrĩrĩ marahenererio na gũkorwo makĩnengererio mũcara wa 350 with bonuses of 900 Kenyan money which hardly ever materialize. Yes. Nĩ ndeto ĩyo ya a Kenya gũkorwo makĩrutwo thĩinĩ wa military ya Russia. Nĩ ndeto niĩ mwenyewe ĩngorete na ngamenya mũndũ ũhotete gũkorwo agĩthiĩ Russia akarutwo military na agacoka Kenya. He mũrata wakwa ũkoragwo kũrĩa thĩinĩ wa rũhonge rwa NIS. Nĩ mũrutwo kũrĩa thukuru ya NIS college ĩno ya Ngara. Na he mũrata wake warĩkĩtie NIS training na by chance makĩambia kũrutwo makĩragwo nĩ maratwarwo wĩra wa 200,000 Russia. No makinya Russia, it was unfortunate, mathire mahetwo uniform ya jeshi na magĩkĩrwo thĩinĩ wa military training camp. Na nĩ ndeto ĩna kĩeha mũno tondũ agĩtũtarĩria humiliation ĩrĩa makoretwo magĩtũngio me kũu. Ũndũ wa mbere wambia ũmenye Russia mararĩrio kĩ Russia na ndũ understand that language. Ũguo nĩ wakorwo wĩna ihinda ritũ mũno. The training itself na kũrora trainirwo, the environment is not conducive at all. Magakorwo makĩgera ihinda ritũ mũno na nĩ ageire ihinda ritũ agĩtũtarĩria na Ngai nĩ akĩmũteithirie agĩkĩhota kuma kũu. Na ciũria ciothe tũracokwo harĩa he thirikari, a Kenya matakĩirwo advantage atĩa to a point nĩ megũthiĩ Russia. Twĩna NIS bũrũri ũyũ ĩraruta wĩra ĩrĩa kũmenya atĩa maũndũ ma mothe magĩthiĩ andũ a Kenya ngiri ĩmwe makiuma bũrũri wao. Yes. Magathĩ gũtuĩka arũi a mbara na andũ ati trained. Yes. Na mũtiramenya. One, ĩronania thirikari nĩ remetwo gũ create job opportunities in the country. Nĩkĩo andũ marathiĩ kũria wĩra nja, tondũ ndũngĩkora mũndũ harĩa haitũ mũgũrũ harĩa Gĩthũngũri, mwanake ũtũire kũu gĩcagi arĩkirie degree yake thĩinĩ wa university, akĩrĩkia college, akĩrĩkia form 4, ndarĩ wĩra, ũmwĩre kwĩ kũrathio nja ya bũrũri wĩra na ndoĩ nĩ ũrĩkũ agũthiĩ tu no egũthiĩ. No rĩu kĩrĩa aratũngana nakĩo akinya na kũu nja nĩ kũnyamario, nĩ kũrutwo ũrũe mbara ya bũrũri wene hĩndĩ ĩrĩa kwanyu ũtigĩte thayũ. Nĩ ndeto ĩna kĩeha mũno na nĩtwenda kũria thirikari ĩke ũrĩa ĩngĩhota gũcokia kana kũruta andũ acio kũgerera the Russian embassy ĩrĩa ĩ Kenya na Kenya embassy ĩrĩa ĩ Russia. Andũ acio macoke tondũ nĩ marathĩnĩka nĩ marateceka. Nĩ tũmonete magĩka video thĩinĩ wa TikTok na nenda ingĩ magĩtarĩria ũrĩa maragera ihinda iritũ. No twende thirikari ĩcirie ũhoro wa a Kenya acio nĩ macokie kabisa. Kaba koinũka rĩu rĩ nĩ tũwĩte mũthenya tarĩ na mũroreri tũkiumagara. Thengiũ mũno Maina Kĩhumo nĩ ũndũ wa ndagĩka icio na mathaa macio twa kĩmuramura magathĩti. Wa mbere nyambe njuge kana ngeithie mũikari wa kũrĩa mũgũrũ na kangema yothe na ndĩkĩmere o ta ũrĩa ndakiugĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndĩirebeinĩ ya gĩtĩ kĩa MCA na muoroto wakwa nĩ kũrehe indo thĩinĩ wa ground na o wadi nĩ gayagĩrwo mbeca ciayo
kana hakiri na mbeca iria cithia kuri ward kuma kwi national kuma kwi county government na tutikoretwo ithu twitaikaria muguru tutikoretwo tukiona mbeca icio cie effective kana kihutia muturire wa muikari wa kawaida thiini wa muguru na tutikoretwo tukiona MMC maria tuthurite magitutetera wega thiini wa bunge ya county na magi provide oversight kwi muikari wa muguru twakorwo mathina maingi muno mundu gwitwo Maina na akimenya gwitu na kwanyu tutiahaniriirie actually ni njukite murimo wa kwanyu maguru kuma gwitu na njuge mabarabara ma gwitu maya ma county magu connect ni moru muno thiini wa muguru tariu kungiura turorete muciumo wa mbura na heho kuria ciana igithie thukuru ithiaga ciekirite gambut ndironire county government ke innovate nathari na nireka wega no kirathi kiu kiria kia innovatirwo mwaka wa 2023 thaa ici kirabatara ku innovate ringi tondu niki mwana uyu ukaga na ndaka thukuru na mwana munini ngimugiria gutekea ndaka thiini wa kirathi ugu irathi ici ni thukite uru muno ugu ngauga tubati kwamba kurora uria mwana ukinye cukuru coke tuthie turore kirathi njoke ndagika imwe ngeithie murata wakwa gwitwo Ndaro ni atirorera na ngeithie mutumia ungi wa haria haitu wetagwo wa Njoki ngeithie andu a Juja aigana ona njambiriirie na Charo wa furnitures njoke ngeithie Kase ngeithie kijana mwepesi commissioner FKM senior council Oliver andu acio the ndamageithia muno na ndimacokeria ngatho ni undu wa kunjirorera kabisa. Asante. Thank you. Na ndacokeria ngatho muno makiria. Thank you. Wacoka kuria metumi waitanga umageithia muno makiria. Ngomageithia. Makire tukuthukirio kwa. Haya, asante. No turagitira indo ciao yuko nyairo. Asante. Thank you. Thank you. Au no tukorwo tugikinya cigi njuke muhongairo wa na nigetha tukorwo tugicenjio hanini na tukorwo tukinyitana CPA Joyfred na nigetha akorwo agitumenyithia ndeto wa uria mwathanire mwega ubatie gukorwo utarie ararugama giturwa kia ugavana kuria thiini wa county ya Nairobi kuria thiini wa county ya Naikuru ni city ni tukwaria cigie city ya Nairobi iguru regie nginya uria utabrukia wa mahinya uratwarithio na mbere horo wigie motungata ma functions zitiganite gukorwo makinengerwo thirikari nene na no tugukorwo tugikiaria cigie kwaga kwa vitamin A niki kirathie na mbere anakorwo kuria kwa NHIF arari murugamiriri kuria kwa NHIF tutanoka gwa SHA ni tugukorwo tukiaria maundu maya mothe utiganu wa maya mothe na niki kiratuma thirikari iremwo ni gukinyaniria maundu ma bata maria batie gukorwo igikinyaniria no mbere nene no tukuhiuka gwika tuni gaituka muthenya wa umuthi tukiurania mere matatu mege mainie na uria gatarie ugirora gatuni gaitu gaka ka umuthi karagucorera mbica ya andu eri haha uguo umwene munene wa bururi ucio ngi ni njamba irahe thirikari icitagwo sleepless night Mimi ndiye Sifuna. Wandu makoretwo makiuria Sifuna ni nani? Ni nani Sifuna? Riu nake ni arakiuga mimi ndiye Sifuna. Nake William Ruto ni arona ti kwega uguo na ti gutheke na ni aroria how to handle Sifuna. Uyu reita Sifuna ri ndona hena ithanduku haria ria 2027 haria twikiraga kura cito na Ruto aroria atiriri mundu uyu ri tukuhota atia kumutemu nigetha atige guthumbura. One of the options, arrest him. Undu wa keri, abduction. Undu wa gatatu, send KRA. Undu wa kana, buy him. Mugure thedi kayena gutire mundu tari value yake. Kaundu ga gatano kuratuika make him DP. Mwire giturwa kia DP, mwire 2027 ugatuika deputy president na ndeto ciaku ni ikunyoroka. Withdraw his security ni option yege kana kindu kiretwo impeachment. Which method will work? Well, ndeto wa icio ni cia uria mundu gwitwo Sifuna ni senator wa county ya Nairobi ni arageria gukorwo agitimwo ni tondu ni okire muno makiria na kuratuika ni arituhira gukira mwandiko wa kihindi na no nginya gwethe mundu ungigeria gukorwo akimwethera njira ya kumukiria na nigetha atige guthumbura thirikari. Agikorwo he mundu gitagwo kironda ta kiandira kiama-ini kia ODM ni Edwin Sifuna. ODM ni ikiranire ngirimiti ya rutania wa wira na thirikari ya UDA. Ngirimiti iria yekanirwo Raila Odinga ari muoyo na rivatie guthira. Sifuna akiuga matiari na kiriko kia after 2027.
ndeto ici ciothe ri reke tumbe tuciarie na CPA Joyfrey Gitau Mwangi yahura na giturwa kia ugavana kuria kaunti ya Naikuru. Ni ndakumenyithia Naikuru ni city no ni ati akirio Naikuru anaruta maundu mawira manene muno makiria ta kurugamira ruhonge rwa NHIF guku fururini. Maundu ni hamahitanire. Karibu sana. Thank you very much. Na ngunegereria moro wa biogeithie mwiroreri gitwiraga Naikuru atiga kuhana. Thank you muno. Naikuru ndatiga gwiko wega. Bara ni njega, tiuma na ngari nyingi, guko wega. Ira twatinda mathiko haria Bahati. Muthuri wa hau wa miaka 104 irigite gwitwo turamuhurukirie ira. Na kuu andu no ukihorera metereire mwaka uyu ungi uke riu ndeto ya Naikuru ihana uguo no muno wiki ino engi munene wa kiama kia DCP tu Rigathi wa Gachagua ni aroka gucera kuo koguo riu kuu andu no aroka ndakiura ni uraka kinya kuu niki kai Naikuru atari Kenya Naikuru mundu ni etagia visa guthie ku ndaigua mu Kenya akitia visa ya guthie Naikuru no aroka agukia guyuka niki Naikuru akiri Kenya no uyu ni mu Kenya mundu uri wakorwo nginya deputy president ero ndaguka Naikuru no ucio urauga uguo tabonyitire ndeto icio ni tuguka urira tumenye mwifangite riu tani unjire ndigathie ni kunginjira ndigathie Kenya ino kuri ingiciria ni nguthie gwaka mucie kana guikara kana kugeithia andu katiba ni yatuheire wiyathi ucio ekai mutare tigiraria andu aya gwitigira u mutire tigira thirikari tutakiri no ndu turoria thirikari ithui tutakiri na thina na thirikari ndirute wira wayo na ithui na guku njari wira itu ni kuthi tukiaragiria andu tukigeithagia andu ukiwa thirikari rute wira wayo ri chamutanjokere gatuni kau gaitu ka muthenya mothe gatuni gaitu CPA karari atirire mweshimwa hena jamba ya hereto Sifuna na negire thirikari nona options cia kuhandu mundu uyu ni either arrest him, abduction, send KRA, buy him, make him DP, withdraw his security, impeachment. Maundu macio mamorauga ri ni overtaken by time tamacio makuga no mu abduct kana kitandu na weka uguo no tukumenya ni wanyita Sifuna kiria arauga ri arari uria akenya marauga tiwe urauga ni uria andu marauga riu we wi mutongoria ndwagirirwo kurumbuya mundu gwitwo Sifuna ni uthii wiki uria andu a Kenya marenda gwiku tondu uguo niguo arauga ni ario iria araria ri ni a Kenya hau niho mari koguo mundu wothe wi gituruini gi utongoria athikiririe na nikio ithu kuria kwa DCP tugaga atia skiza ground tugeka gutungu tondu gutu nikuo kuiguaga tukeri horo wigi utambukia wa mahinya urenda giturwa kia ugavana thini wa county ya Naikuru na ne matuko matari marakinya to next year mweri we 8 tuthie mieri ta 14 tuthie deveine netucoke thini wa devolution no horo wigi utambukia wa mahinya kurigana na gatiba ya bururi gucokia guku muci wa Nairobi muci wa Nairobi ni werekanirwo ngirimiti ya motungata mamwe ma thirikari ya county marayukio ni national government na umomwe wa motungata maria marakoirwo makiyukio ni national government ni horo wigie transport, traffic management, health services, revenue collection, enforcement, revenue collection and enforcement, urban planning, housing and public land, environment and solid waste management. Ruto araugire leo hindi ndirenda gucenjio thio wa Nairobi as the capital city of Kenya. Riu nguria atiriri tandu ucio guka gwika no ti mundu koguo ni kuonania uria waheirwo wira ucio ni aremetwo niguo that's it uria waheirwo wira ucio ni ekete atia ini tandu ni mundu ungi uguka kuruta in short turerwo atiriri we ni waremwo ni wira waku weta governor ni waremwo ni wira waku ehera wira ucio rutwo ni mundu ungi ini tandu nacio maroka kurutania ti mundu roka gwikara hau arute wira ucio it's that simple but how is this ni tondu taru munene tugicoka thutha kidogo hindi Raila Odinga arari moyo ni kuna na motion ya kwenda ku impeach governor Sakaja na Raila Odinga personally anwe wagiriria Sakaja ukorwa gikioja manyitani na William Ruto nigetha mamuthaire na ari airie thiko ini tondu Nairobi MCA ingi mari mwena wa ODM kana iri yakiri Azimio githurano kiu kiriga guthira koguo Raila ari na ugi munene muno
mitongoria-inĩ ya kaunti na nikio no manyitano nake gavana acagũrĩtwo na kĩama kĩrĩa kĩoire thirikari nikio rĩu rĩ nĩ agĩteithagĩra hau no rĩu nikio turauga mahĩtia nĩ ma andũ a Nairobi ikagiai andũ anyu CV nĩ wega mũkamathuthuria na nĩguo turera andũ a kũrĩa Naikuru no nginya mũthuthurie mũtongoria wanyu especially mũroka kũhe gĩtĩ kĩa ũgavana tondũ gĩtĩ kĩu nĩ executive gĩtĩ kĩu kĩrenda mũndũ wĩna CEO quality material mũndũ ũngĩ manage institution wega tondũ that's an institution na hau niho gwĩciria Kenya matarĩ mamenya mũndũ wĩgiĩ devolution ũroiga atĩrĩrĩ CPA Sakaja nĩ athaĩrĩrwo nĩ Raila mena Ruto makĩmenyaga mũndũ ndĩ na capacity ya kũdeliver nĩgetha rĩtaron okĩoe function imwe iria abatie gũkorwo akĩruta rĩu ndiramenya nĩ ũteti ũhana atĩ ũcio tondũ angĩkorwo mũndũ acagũrĩtwo na kĩama kĩa UDA na nĩkĩo gĩ thirikari-inĩ rĩ nĩ thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩconoka atĩ mwaheire raia mũndũ ũtarĩ na capacity ya kũran county ĩyo na rĩkĩo nĩngĩ maragĩũka kũmũthaĩrĩra no rĩu rĩ raia nĩo magĩrĩirwo kwĩyũria na ndĩrarigagwo atĩrĩrĩ kaĩ motion ĩyo ĩtambaga kũgera kwĩ ma MCA tondũ mũndũ aremwo nĩ wĩra rĩ ndeikio njainũke tũgĩthurie ũngĩ kana atĩa tondũ nĩ tũkwendwo tũnyitie ndeto ĩno ya devolution because devolution is a good thing nĩyo ĩgatũma bũrũri ũyũ ũcenjie wega no rĩu twatuĩka tũrĩ turaga magavana maremwo nĩ wĩra thirikari ĩkaingĩrĩra tũngĩthiĩ ũguo kaunti-inĩ ithano rĩ tũtiacoka harĩa twarĩ unitary government tũtiacoka harĩa twarĩ you know one state one government no andũ nao a county makwendwo mamenye mũgĩcagũra mũtongoria wanyu muone ena capacity na no ũmenye mũndũ wĩna capacity mũndũ ũtarĩ watongoria handũ rĩ capacity ya gũkorwo ũrutĩte kũ no akorwo na capacity ya politics no ndarĩ nengi rĩu haha ũgavana nĩ hakwendwo you need to have a multi skills ũkorwo you can manage and you can also be able to go along with the politics of the day you get now no ririkane ũtanathiĩ hangĩ mũndũ ũyũ no oragio ciũria ona atanoka gũcagũrwo ona maratathi makĩrĩ na ciũria kwari ciũria cioragio gwatuĩka he kĩrathi atacokire thaa 8 atianganga ningĩ agĩkoranga mwarimũ nĩ amakire kĩrĩa kĩgeranio no rĩu rĩ tondũ you see ũteti gwĩciria rĩmwe nĩ ũtũingagĩrĩria maũndũ-inĩ matarĩ mo na tũgeka maũndũ na gĩthũri tutegwĩciria ũhoro wĩgiĩ Wanjikũ o toguo oiga tũgaikia mũndũ igũrũ na ndarĩ na capacity ya gũtongoria nyeke nyume hau twambe tũrore faction imwe iria inengeranĩtwo imwe ya faction ici nĩ ũngania wa igoti na ĩyo ĩngĩ nĩ ya ng'ũndũ gũkũ mũciĩ wa Nairobi no kũ oversight ngirimiti ĩno kana deal ĩno ya andũ aya marĩ erĩ nĩ MCA nĩ senator arĩa matanatuĩka involved na nĩ ũkuona ta kũngĩgĩa na kĩiho kiumbĩkĩtwo thĩinĩ wa ndeto ĩno ya ũngania wa magoti na ya maũndũ megiĩ mĩgũnda tondũ you know hingo ciothe nginya wakiuma nyũmba ũgĩthiĩ na mbere custodian wa mĩgũnda nĩ thirikari ya county no thaa ici nĩ mwanengera na that function to the national government reke njuge hau no nginya harĩgĩa na maũndũ matagũkorwo mena ũtheri na nĩ hagũkorwo hena hatakũmenyeka nũ wagĩrĩirwo kũria kĩũria kĩrĩkũ tondũ wahota gũthiĩ kũria kĩũria wĩrwo ĩno nĩ yaumire mwena wa devolution ĩno rĩu ĩraranwo nĩ the central government no ririkane ona thirikari ĩyo ĩngĩ no yekire kaũndũ ta kau ka NMS yarĩkia gũikia ũrĩa warĩ gavana nja na no mamũrehete tondũ angĩcagũrĩtwo na kĩama kĩrĩa kĩoete ũtongoria koguo rĩu hau no harĩgĩa ciũria na especially ũndũ wĩgiĩ revenue collection tondũ those are basic services county government yagĩrĩirwo nĩ gwĩka ti maũndũ mena ũritũ wothe tondũ no gwĩkĩra the right systems in place koguo hau no harĩgĩa ciũria toguo rauga tondũ for sure ndũngĩmenya who will oversight nĩ parliament kana nĩ senate tondũ rĩu rĩ nyamũ nĩ yakĩo nĩ central government no kũ oversight kana rĩu acio nĩ matigwo mena kĩwanja kĩao gũtarĩ mũndũ ũngĩũria kĩũrio na kĩmwe na hau nĩho bũrũri ũyũ ũthiĩte ũkahana ta ũngĩthũkĩra gũkoragwo atĩ andũ mena impunity nĩ magwĩka ũrĩa marenda ũkaiguaga angĩ makĩoya tũmero makera mũndũ atĩ we ndũgũka gũkũ ũramwĩra ndagũthiĩ kũu
witau na insecurity ni uremetwo ni kumirora. You get. But you see, sometimes I think we are very unfair. CP na ujetikirie. Now this is I get address the president. Igururege detoeno ya iguru nohoroge ndona no gutia horoge security hado na ndona kwina nginya nyamu irathondekwo anga city askari cia Nairobi cia kwen has horoge security hidia William Ruto matigakorwo ni andu maratuthondekera tuka gwika micemanio magatuhura. You know hidia Ruto arokire guku Nairobi. I remember very well last year ana imwana siramu magathutha cia ona imwe ira ba gutongoria musafara wake cie na andu imwana ciranya maragia mundu othe cia cemania nake no ni cirari jeshi cia kumugitira na jeshi ciratuika irathondekagwo no mundu ndienda kugweta andu matigakindu ale magotini no gutuikaga Sakaja ni mwale mari na operative issue you know koguo ri ari mwega mwena ucio wa gwethera Ruto jeshi cia guthirwo kana Nairobi then ugicoka ugetia no amutunya function you know ati ni ukurehe nginya athigari angi tauni nigetha mainsure kwina security na irioreta urogati security nio iraguteithagia kenda kuingira Nairobi. Riu hau kwanja ndirona ugwati muno tondu riu ni kuonania central government no yoe wira ucio na mauhuthire na ringi njira itari njega tondu no magagikorwo na andu marangethanira nao na riu ri no mende no hoke kaundu gatari kega na no menye riu imwana citu citire na mawira ciena ngaragu riu andu moni ugaciringi kanini magathuka mitwe na riu hau niho turauga utongoria ucio nduratutaithio na hanini to twagiriirwo gwikira utongoria uratwara andu handu ura elevate maisha mandu ti kwenda guka kuhuthira mundu ucio ambie kunyamaria ari angi tondu ndari na kindu ni urona hena cheap labor cheap opportunity na niho turauga riu ni turenda atongoria aria mararorereria bururi to another direction level egi togirwo gukorwo turi ya gutwira atiriri ni twarehe kiganda ni turahingura andu mone mawira maria andu mararuta ni mongerereka andu mena mbeca marona njega cia gutuma muturire wa uhuthe niguo andu aitu imwana citu itige gutuika cia kunyuaga njohi uguo no anyita riu hau niho hina faction nge yegi oyo wa takataka guko Nairobi na utheria wa wa muci wa Nairobi na ndeto no kuretwo gicukirwo ati nginya ihinda riri ikuretwo gitwarithio na mbere he muteti umwe wi hinya muno thirikari-ini akuretwo akioya milioni ma mbeca mweri ati ni ahetwo wira wa kungania takataka Nairobi na mundu ucio ni mundu munene muno thirikari-ini ya William Ruto na thaisi ario thirikari ya William Ruto no riu ninge Ruto ni uga ninge function iyo ni tondu ni arona ni remete gavana riu wewe itagwo ngayano njithi tondu riu hau uria tukugaga nu kurora u angikori riu aria me thirikari-ini nio mararuta mawira mamwe guku county government ri na riu thirikari ni yakioya mawira macio ri iyo ndiagituika ngayano njithi ni ndigwite uguo nanie na umenye garbage collection muci wa Nairobi ni kindu kiguru muno tondu ni muci munene koguo ni handu hauthikaga mbeca nyingi niguo wira ucio urutwo na mundu angikwa hetwo contract iyo ri ni contract ikiri very lucrative no thina ni atiriri ona maheo wira ucio matirutaga tathie mana guku estate ingi wone uria kuhana giko githeri riu thina wi hau tondu ko mundu ni akiheo na akirute wira uria wagiriire ri na heane services iria ciagiriire ri ni wega no riu ri ni kwaga kuheana services na ngori atiriri mawira mamwe ta macio ri na magirirwo kuheo andu aya turauga matiri wira tondu no organize communities no organize the jobless youth na makoragwo ati nio mari a mbere gutuika ni maratheria county yao itandu turauga andu matiri na wira na riu hano wanyita wira umwe wathi wa uhe mundu umwe ringi okia mechanize na guku turauga labor force nio nyingi so ni tukagirwo twicirie fiu atiriri tukwelevate andu aitu atia niguo maisha mao magire na hau niho thina wa bururi uyu ri no na thirikari one ikiambia kubicana na riria ti kindu kingi raia ti mundu imenete kana ikamena thirikari ni kuona thirikari iyo ri maundu maria ireka ri matiratwarana no na wendi wake wa muingi you know mundu renda giturwa kia gutuika CEO wa Naikuru
Yes. Governor wa Naikuru. Naikuru actually ni city. Ni city onayo. Thaici no ritwa tu. No ritwa tu. Turamita city ritwa tu. Tondu riu city ri ndikiagirirwo gukihana ta city. No kuria wahura kona igiri pothole. Wahura kona ingi garbage ihurite kuu. Wahura kona ya gatatu sewage ni yo no kurikia rariki. Riu ri yo no kimite city. Thaici ri. No haritwa. No ritwa city. Yes. Ni gutwira uri ungigacirithio nginengerwo the functions maybe cia wira ucio. No thaici ungicemania na mundu akurie no governor wa Nairobi ngiuga no. Tondu nginya kabiti ino irathondekirwo ya mwanya ri. Mundu uria munene wayo ni Musalia Mudavadi. Munini wake ni Sakaja. Thaici no uraria Nairobi. Governor wa Nairobi thaici ni William Ruto. Governor wa Nairobi. Tondu ndaithitu aragicainithirie na aranengerwo marua magukorwo niwe governor wa Nairobi. Riu acio angi othe ni marabutirwo wira. Sakaja ndari wira riu. Aya ni mayuria ndua. Sakaja ndari wira. Ndari hatire handu ari. Tondu riu tu uriugaga Nairobi. Na riu ona ungithie gukimuimpeach atia na akimwira wira ndakeneanire. And actually don't MCS Maraga fresh brought to impeach Sakaja. Impeach mundu utari wira. Ona mwamu impeach wira wagithie. Nene wira uri. Wira gakineanire wira uri. Ona uri ungiaguka agikora wira ndwaneanirwo. Riu ririkana niguo Nairobi hindi iri ingi. Thirikari iri ingi no guo gwekirwo. Na governor uria wari kuo hindi iyo ni aregete nginya gucagura deputy governor. Tondu ni amenyaga ndacagura deputy governor no go impeachwo. Na riu hindi iyo ni thirikari iria waingirire nayo mukioya thirikari nawe iraruta wira ucio wa guku impeach. Mauru na matuko macio hindi ya Uhuru wa Kenyatta Nairobi yanengerirwo jeshi niyo yaranaga Nairobi and NMS. Na no kwari na tondu matigire pending bills nyingi muno makini actually. No thaici William Ruto no urerana ndananengira jeshi. Mo jeshi ni neagwo ta ukwiragwo jeshi gutire ciuria ungimiuria. Tondu mundu ucio agicoka kambi na magucia gate ciao ri ni ukaingira kuu kuria ciuria ndungiingira. Na no eno ndinakimenya niki meciria mameneane kwi sort of a commission. Tondu na tene Nairobi ni ukuririkana hindi aumite gutuika municipality igatuikira ranwo ni a commission. Riu ni maundu tugukiona tweterere thiku ithie tukione kana magukorwo mena wigiririki wina uma kana uria guguthie niki magutwikira. Nairobi kuna tefati ukore county kana yuro ko ya national government. What do you think? Nairobi kiria turenda ni utongoria mwega kana kwi national government kana county. Issue is niki tureka ni utongoria uriku turarehe Nairobi. You get tondu ndikuona ni thina ona na county government niguo aikari a Nairobi mecagurire mundu uria marenda amatongorerie ki city yao. Niguo tuuga tutire na mai tukona ni marekirwo ni mararehwo. Tuuga barabara ici cia kuingira thiini ma estate ni tijega ni irathondekwo tondu kwina kigina kiingi muno guku town ino akirogotagwo githiaga ku ni wira uriku kirutaga. Hena ndeto hindi arigethe wagacagua atana kinyirio nja kabisa. Ni kwari na umomori wathia na mbere guku mucio Nairobi watuga kwina nyumba ciakitwo hakuhi na njui. Na muthenya wira Ruto akiaria ni araugire ati arenda gutua Nairobi ruirwo Nairobi kundu kungikarwo ni andu make manyumba ko macokio turo. Na thaici niwe wina custody ya migunda ya Nairobi ko gutire mundu ungimuria kiuria gia kana akimomora. Ndeto yo mukumitiriria kia tondu na nyumuri ateteri ya muige. Riu wira ucio wa kuga ruirwo Nairobi ri matura maugaga uguo kai rwagitherera wega ri icio no ndeto mundu anoga kaciaria tondu no nginya ciario. No uria tuonete na thirikari ino ni iraria muno gukira ciiko irireka. Riu ona icio cia kwirwo uguo ndungiciitikia tondu no hikainda kagera twira tuguthie Singapore. Riu no aigua riu ndeto icio ri imwe ndungitikia na ndungiciona kuri ri thina wa ruiru rwa Nairobi ni gukorwo ati tutire twa enlarge sewage system itu kuma hindi ya mukoroni. Riu ruiru twarutwire ni ruo sewer system wanyita koguo ti mathina ati meku maguthi gucariririo kana ukwenda utinde hau ukira andu ni ureka ni maundu manini
nĩ tuoye mbeca to expand the sewage system nĩguo andũ arĩa maĩmitagi magĩtwaraga indo rũĩ rũu rĩ matige nĩ wanyita koguo ti atĩ nĩ kaũndũ wagĩrĩirwo gũtinda ũkĩgana hau atĩ nĩ ũgwĩkĩra ũndũ tarĩ kaũndũ kega mũno agĩrĩirwo ona mũndũ wothe ũrari ũhoro wa rũĩ rũu agĩrĩirwo gũkorwo agĩconoka mũno tondũ nĩ sewage system tũtarĩ nayo njega nĩ wanyita rĩu maũndũ mamwe rĩ ona ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo kũrora nĩkĩ tũraria ndeto ĩrĩkũ thĩna wa mĩgũnda ya Nairobi nĩ ũkora waingĩhire ũkora nĩguo waingĩhire na rĩmwe nĩ njũragia andũ onawe ũngĩgĩthiĩ gũkĩgũra broti na rĩngĩ ũrenderio ĩ barari onawe no wĩyũrie kĩũria kana ũkĩone no rĩu ũkora no aingĩhire mũno tondũ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo with a city planning nĩ harĩ city planning department yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩruta wĩra ũcio. Does it count nĩ tondũ tarĩu no ngũcokie thutha hanini mũheshimiwa niĩ ngĩaka nyũmba ya ngoroba kuma 8 rĩ gũtingĩthiĩ ũndũ ta ũcio itarĩ na planning na ĩtahĩtũkĩtio nĩ the county government no nĩ kũrĩ andũ na makĩria rũrĩrĩ maramomoreirwo nyũmba ciĩ ngoroba 8 9 nyũmba iraikaragwo nĩ andũ kũratuĩka atĩ cia momoro tondũ ciĩ njũĩ-inĩ na gũtuĩke ningĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo nĩ irenda no ĩgwaka nyũmba kũndũ kũrĩa momoro rĩu ndeto ĩyo nĩ ũkaga ĩkahũthĩka ũru rĩrĩa ndĩragũcaria rĩ ngambia kũrehe maũndũ maingĩ no nĩ we ndĩrenda gũkũmomorera wanyita koguo rĩmwe ndeto ĩyo nĩ thiĩ ĩkahũthĩka na njĩra ya gĩsiasa njĩra ya kũhũra andũ njĩra ĩtarĩ njega tondũ nĩ ũririkana ona to thirikari ĩno na thirikari ingĩ ikoretwo ciĩho cikambia kuga ũhoro wa kũmomorera andũ no rĩngĩ he target ĩrĩa menao he mũndũ ũrĩa marenda kũmomorera mathĩnie wanyita koguo rĩmwe thĩna na ũcio nĩ thĩna ũngĩ bũrũri ũkoretwo naguo handũ hatuĩke maũndũ marĩa tũreka mena posterity tũcokagwo harĩa siasa-inĩ ukambia go pass policy imwe niguo nine andũ amwe no wanyita atĩ tondũ matiragũ support gĩ siasa ukariganĩrwo atĩrĩrĩ policy ĩyo gwĩkĩrwo mũthĩ yes no repercussion na future implications ciayo nĩ nyingĩ mũno gũkĩra mũndũ ũcio ũmwe wendaga gwĩka atĩa kũherithia koguo rĩu atongoria nĩ tũkwenda atongoria arĩa meragwo selfless mũndũ atĩ tondũ nĩ acagũrwo nĩ raia nĩ arise another level ya gũkorwo nĩ arona mbere ti gũtinda gwĩciria atĩ tondũ nĩ ũrani oppose gĩ siasa rĩu ngũgũthe ngũnine ndũkoneka rĩngĩ we angĩkorwo tondũ nĩ wagĩcagũrwo rĩ move on tuonie ũtongoria waku tũtware mbere gĩkĩro kĩngĩ na hau nĩho ngwĩciria ũteti witũ wagĩrĩire gũcenjia na njĩre andũ aitũ a Kenya ũteti ũcio no ithuĩ tũngĩũcenjia ithuĩ andũ tondũ hinya wa gũcagũra atongoria ũririkane ithuĩ twĩnaguo nĩ andũ menaguo tũtarathi Naikuru tondũ mathaa makwa ndiameka nĩ gũthogwo marathogwo nĩ maratengera mũno na ngwendaga tũthiĩ Naikuru tũmenye ũrĩa maũndũ maikarĩte no nĩ ngwendaga tondũ nĩ ũratũrĩte kũrĩa kwa NHIF ndũngĩrigwo nĩ tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ tũgĩaga na shortage gathĩti rĩu gatĩrĩ vitamin A shortage put children at risk of deadly infections gũtirĩ na vitamin A nĩkĩ yathi na mbere rĩu to mũndũ ũgĩcũngĩte toro tondũ nĩ tũrĩ a whole nutrition department thĩinĩ wa Ministry of Health ya gũkoragwo ĩkĩmenya maũndũ ta macio KEBS nao nĩ ĩroraga atĩ irio iria ciothe processed food nĩ cina ikĩro cio cia gũkorwo cina all the nutrients ũcio nĩ wĩra wao nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrora koguo rĩu hau in short he mũndũ ũkomete etoro biũ na rũhonge rwa public health nĩ rwagĩrĩirwo gũkĩoera ndeto tondũ nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkĩmenya because public health deals with all that kũmenya atĩ nginya irio iria mũrarĩa citirakũrĩrĩrio kũrĩa maciwĩnji-inĩ na kũndũ kwĩna toxins na maũndũ ta macio na nĩkĩo wonaga ndeto ĩyo yũkaga ĩkarehe thĩna tondũ mũngĩaga kwĩrora mĩikarĩre-inĩ yanyu na kinya kĩrĩa mũrarĩa mũcokaga gũka kũhũthĩra mbeca nyingĩ mwambia gũtreat kana gũkiua mĩrimũ ĩngĩ mĩritũ koguo na mũndũ komete wĩra-inĩ wake he mũndũ ũcũngĩte ona tũngĩrerwo nduĩka ngathĩti ĩyo nĩ yugĩte who is responsible for this tondũ na inyuĩ andũ a mohoro nĩ mũkwenda mauga kaũndũ mũgathi hau PS Muthoni nĩetĩkĩra gũcokia ndeto ĩno ngĩciria nĩ arakiugire tondũ nĩwe kĩrĩ in charge PS public health nĩ arakiugire ngwĩciria ambe athagumie ndeto ĩyo wega nĩgetha amenye kana
ina agena marauga ni supplements kana ni supplement gutari ino iheagwo ciana cia gatagatĩ ka mĩeri 3 na 15 age between 6 to 59 months magekirwo immunization yes exactly iyo immunization gutari koguo riu mwana nyamu yatuikire ya kuhuthagirwo kibiashara tondu ni ya lucrative contract riu hau niho thina witu ri tuhure biashara cia na andu aitu no magugirire nginya thumu makwenderie niguo mone mbia riu hau niho thina witu wa bururi uri ino kai tutana na fatana rocio ni tondu turari horoigie mwana wa mieri 15 kai tutana na fata 6 to 15 months kai tutana na fatana rocio ritu nginya undu witu riu ni urathie guthira ni andu kwenda mihuko yao mundu atonge ukarigwo riu ona agitongana na andu othe gutiri ri ni ciake we agani maundu mari ndito hari riu hau ni mundu witoro tondu ndukiraga hindi imwe gakora indo ta icio ni ciathira ni indo ci process na mechanism ya kumenya cirie kuo na thina ukagira when we politicize our institutions the experts kana the technocrats ni maremagwo ni kuruta wira to riu ri we make it so toxic politics ukarega kuhe andu aya hinya marute wira wao tondu we ndurenda mundu ucio make decision taru ringi urenda mumwikire decision nginya ni no kurehe nyamu yo no but they should be a whole way institutions operate na ikaruta tukiri horogie mieri tairi tuna supplement ya vitamin A mieri tairi tukasoka tukio on the other hand president tondu either way president niwe kugihitana no tungiuria na riu hau ungijenjera ri ungikora hena ngucanio wa no kumirehe niki ungikora gathina karia ke hau ni ndiro na ni bururi uyu gutiri kindu kingi thina uria winaguo munene muno ni uhoro wa andu kwenda gutinda makihura madiro makariganirwo utongoria niguo wagire guka mbere ni gwa twaigwa matongete munene kai mari na mbeca igana ni wona urigagwo imwe mundu agathi na cioko na nginya itingi guthika ciaku kai mekiraga kiria mbeca mikondro-ini maiguage kiria ni murimu reke ngwire ndu muga mirimu ni mingi to nginya ukorwo murimu ni kurwara kiga kia mwiri he murimu ungi ukaga he murimu wa ukoroku nona wina irio metha-ini wina irio kanua wina ingi muhuko na bado ni urenda guthi kugira iria cie methere ingi ukoroku moru muno riu ni tucoke Naikuru no kwega he muthenya ndaigua oiga marori maranyitwo tiangaki riu na ni gathie mau muthenya wa Sunday ri kanitha kuo ri arimi aitu mau mena thina muno hena arimi na hena transporters na ringi ahuri biashara aria ringi mundu ni agiuka ni agura murigo na ni arada kutwara muno matwaraga mirigo yo Uganda rimwe wahota gukora murimi ringi niwe wina rori kana hena mundu wina ngari we wira wake no gukua murigo no anyita riu ngari icio ciathi Uganda kuri Uganda magathondeka kwina ka duty roster ati ngari iria kurehe murigo guku kana iria uri ugwitia murigo na kuria ni ngania no we no ngoki uyu horo ucio riu we guku wetio murigo atwara ri ngari yaku ikanyitwo ngari yo yanyitwo yaikio thiini maretio not less than nuthu milioni niguo ngari yo eretereirio ngari ikanyitwo dereva akanyitwo murigo kanyitwo murigo ucio ni karati ringi ciikara thiko igiri uguo ri ni ciathuka no anyita haya mwene ngari ri ngari icio nyingi ikoragwo ni cia runi ni mundu woete runi arihe ngari yo yanina wiki igiri kuria ri mundu ni ambia gutahwo ngari ta wingi marihaga per day kana twice in a month mundu ucio ri ni a default of course tadu riri ungikithie 3-4 ta kiu wage kindu ri na tiga kwaga kindu nginya iria urari nacio muhuko ni uretio ruteri ngari yo de ahurirwo ngengere riu ri ni andu itu turatwara na mbere kana kumathinia turamathinia na riu mundu uria wagirirwo kumatetera no matire na kundu mangitio taithio to magirire gwitio taithio thirikari-ini yao ya Naikuru no riu ni acungire toro makomire ona
tiga kũrũra makĩheaga imwana 200 300 rĩ matireciria ũhoro wa rũciũ rwitũ nĩguo twaugaga kũrĩa andũ acio mena thĩna ũmenye mwene mũrigo ũcio nake ndanarĩhwo ucio ararĩrĩire mũkulima nĩ arĩmĩte mĩeri 3 mĩeri 4 nĩguo karati ciume nĩ hathara in short ugakora rĩu gĩtiribũ kĩu gĩothe andũ arĩa mathiĩ hathara nĩ aingĩ mũno na aya nĩo tũreta breadwinner aya nĩo tũrauga mararuta wĩra ũcio na hinya mũno nĩguo mateithia ciana ciao na family ciao rĩu tũgakĩũria atĩrĩrĩ kaĩ thirikari ĩno arĩa ya gũtũthĩnia kana nĩkĩ tondũ matiagĩrĩirwo gũkorwo makinyamarĩka ũguo kwĩna thirikari batiĩ gũkorwo ĩkĩmatetera indo cio ikanyitwo mĩgwate na kwĩna na nĩ indo mũndũ agũrĩte na njĩra ya kĩhoto no ikanyitwo mĩgwate nginya no tũrĩ nginya embassy mabũrũri-inĩ macio kaĩ ũtongoria ũraconcentrate maũndũ na nĩ waigua ĩyo nĩ ta cartel ya kũrĩa yaikara thĩ yaiguithania no ciao nĩ iroka gũkũ na gũtirĩ na cartels mwena ũyũ haya arabu ũndũ ũngĩ ngari ciao nĩ ciumaga na kũigoka igakua mĩrigo gũkũ nĩ kuma na kũu ĩna mũrigo ĩgoka gũkũ ĩkarekia mũrigo ĩgekĩrwo ĩgacoka no citũ ciacoka na kũu citiĩtĩkagĩrio ciume na mũrigo na kũu atĩ ya gũkua mũrigo na kũu no mabangĩire ngari yao rĩu nĩwanyita rĩu tũkauga he kĩndũ twĩtaga balance of trade ũkĩdeal na thĩ na bũrũri ũngĩ na bũrũri ũngĩ na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ haha andũ aitũ no mũndũ wa kũmatetera mekĩte atĩa magĩte tondũ ona kũrĩa rĩngĩ ona thirikari ya kũrĩa ndiũĩ tondũ nĩ ta ũrĩa ũthiaga wakora broker cia haha nyama kĩmaka na cia haha marigiti ugakora nĩcio cireka atĩ hau rĩu nĩ hokaga thirikari nĩ mũgeka atĩa ĩkaingĩrĩrwo ũndũ ũcio rĩu gũkũ ũgakora atĩrĩrĩ thĩna witũ mũnene nĩ atĩ ithuĩ thirikari itũ tiga gũtinda ĩgĩtũteng'eria gũkũ na matia gas rĩ matirĩ na wĩra wa gũtetera andũ arĩa mararuta wĩra thĩna wao no kũrora nũ ũrathiĩ ha nũ ũreka atĩa handũ ha mathiĩ magatetere arĩmi ta acio mũndũ tũrabatara kũheo mboco mũndũ arenda kũrutĩra wĩra wake nĩgetha onerwo boco wake wĩra wao no gũka gũtũitĩra mũcere thĩ tũrogotage ta nyoni by the way nĩ siasa mũkona cio kana mboco icio itihĩaga tiheaga no kũrĩa gwitũ twambĩrĩrie matikanacirehe tondũ kũrĩa tũrĩmaga mboco ingĩona mũndũ akĩgĩra nyamũ icio na no ndĩmũhũre rĩu tondũ wa Naikuru kũhana atĩa tũtirĩ ũhoro wa Naikuru maũndũ mahana atĩa Naikuru maũndũ nĩ mega Naikuru andũ nĩ makĩgiĩkĩte tondũ matikĩrĩ mbeca ũcio nĩ ũndũ wa ma no mena mwĩhoko atĩ nĩ hagũkinya kahinda mwaka ũyũ ũroka mecagũrĩre thirikari ĩrĩa matũrĩte merirĩirie na niĩ nĩ ndĩrutĩire ũmwe wa atongoria arĩa megũkorwo me kũu gĩtĩ kĩa ũgavana nĩguo tũtware kaũntĩ ĩyo level ĩngĩ ĩtarĩ yonekana ngwĩre ũndũ ũmwe ta rĩu nĩho rĩgĩte gũka investor ũmwe harĩa na endaga andũ aitũ mambagie kũhanda he ngwacĩ kĩhandagwo gĩthondekaga cukari na matigio makĩo magathondeka irio cia ng'ombe na kũrĩa gwitũ ta kũrĩa Mau kũrĩa Moro tondũ nĩkĩenda handũ hena maĩ maingĩ na mwena ũngĩ ya na gũkũ Thubukia kĩgwacĩ kĩu no gĩkũre wega mũno nĩwanyita no investor ũcio no kũingatwo aingatirwo tondũ nĩaga kũneana gĩcunjĩ harĩa ya kambuni ĩyo rĩu tũkauga atĩrĩrĩ andũ aitũ no mateithĩke andũ aitũ matigĩrĩirwo kũgiĩka ũguo maragiĩka tondũ he kĩndũ twĩtaga household income atĩ o mũciĩ no nginya ũkoragwo o mũico wa mweri he mbeca iria ũrona na andũ aitũ nĩ maikarĩire mĩgũnda mĩega na mĩnene na andũ aitũ mekĩo nĩwanyita koguo hatirĩ kĩndũ tũracaria kĩndũ kĩrĩa twagĩte no kĩmwe tu ũtongoria mwega but see as a leader ta mũtongoria ta governor ta president that capacity atongoria ikĩro icio rĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩciria kĩrĩa ũkũnengerwo vis-a-vis ũrĩa andũ aku magũteithĩka ona ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩciria ũguo tondũ ona kĩngĩũkĩra ha we ũkĩhetwo wĩra na nĩ ũrarĩhwo mũcara na andũ magakwambĩrĩria nginya gĩkĩro kĩu ũmarutĩre wĩra rĩu wagĩrĩirwo nĩ kũmarutĩra wĩra nĩguo nao rĩ mateithĩke na andũ aitũ gũteithĩka nĩ makorwo mena mbeca marona consistent income ta rĩu harĩa Naikuru rĩ we have about 2 million households andũ acio ona mangĩkorwo mena ka income ka 20,000 mweri rĩ
we are talking about 40 billion shillings per month. Iyo ni economy ya higuka in a magnitude you can never explain. No riu tiga the small group of salaried people. Ando aya ge income yao ri ona ndiu kana nikiraga ngiri mweri. Wajita very very low. Akora mundu haria ni subsistence family. Majority ni andu aria matari na hinya wa kugura na kwendi tondu ni maimitwo umithio matire na njira ya kuona mbeca. Na tene ni twahandaga ta kindu gitagwo pyrethrum na ona thirikari iyo ingi yariho ni augite ni gucokia pyrethrum. Ndiu no wikiraga mihinga. Ndiu no wikiraga mihinga. Na the last ndirarorete ndironaga thoko iyo globally ya pyrethrum ni thoko ikinyitie almost 2 billion USD. Icio ni turagwa ni trillion cigana ona cia Kenya. So ni thoko nene muno world na bado demand ya pyrethrum it's very high. Na pyrethrum yatuagwo maita meri mweri. Uguo ni kuonania ni tugikurite tukimituaga na niyo tuthomithitie ye hindi yakiri kuo nyingi muno he manyamu twetaga maduraya tondu hindi o nginya solar technology ndi akiri uguo advanced riu yekagio maduraya magakirio mwaki tondu ni kurire muno ndwimianika riua-ini yume na no nginya umiendie nyumu no yo yakomithio kwanja maduraya-ini niyo yari njega tondu yomaga no rurucio wothe. In fact Kenya niyo ya produce the pyrethrum in the highest quality of pyrethrin in the world. Yendetwo muno. Kiria giatumire thoko iyo haragane. Gwathire atia? No uguo no thirikari ya guka kunyamaria andu. Tondu no thirikari yokire ikinyamaria andu uguo igitwarwo uguo ihorete. Thirikari ici ingi kuma ya Mwai wa Kibaki ndiui niki hindi iracokete hanini no riu ningi ni hindi igwite fiu. Na ni kuririkana na thirikari wengi rariho ni augite ni magucokia no andu marire kiganda kuria gia pyrethrum makinina marite migunda riu ya pyrethrum ire yari Nakuru. Pyrethrum board used to have so many assets Nakuru, Molo, ginya na guku Nyandarua no ciari kuo. Umenye pyrethrum ikuragio kuma haha Kinungi ginya Mau Summit gutiri handu itangikura. No anyita riu andu ni marire utonga wa board iyo ithirite fiu broti iratigarire gwiciria thirikari-ini ino niguo iraninirwo ciothe. Na gwiciria hau niho akoragwo hena hinya wa gucokia nyamu iyo no nie ndirauga ngingira kuria Naikuru uguo kindu kia mbere gucokia ni pyrethrum tondu ni kuhota kuhe andu aitu an income, sustainable income. Sustainable income na thoko ya bururi ikuo no menya nyamu ona nduramiendia gukura kari uramiendia in the world market thoko yo iha andu aitu ni maikarire migunda koguo ti migunda turathi kugura andu aitu menayo ti kio andu aitu mekio muno na ni moi kwirutira wira wega muno na mehinya ti thoko turathi gucaria thoko iraturia atiriri mwina kiria murehe na twakirio ni thina niki mundu tanjira thina witu ni umwe utongoria muru na iguo ndirera andu a Naikuru tutikanetikire gucoka hau ringi twicenjerie utongoria witu tuigirire utongoria wi no menyo no ngihota gututwara mbere niguo maisha ma andu aitu macenjie ini tondu ni nyamu mieri 6 no ambitie gutua no anyita koguo rauga in less than ni andu ni mena mbeca mihuko-ini tutikurira ati no nginya tucokie parastatal iria tondu Kenya gucokia parastatal kwa njegwite ni wira muritu muno ni wira muritu muno. No as the county todo urimi ni devolved ni undu ungioererwo ni county na andu matithie na mbere exactly so long as the world market na riu umenye ni undu wa andu kwenda guthie herido organic even ona chemicals iria irahuthirwo gukuria indo ingi na no amenya pyrethrum ihuthagirwo kunina pesticides ni irutaga maguta mayo ni very useful tondu nginya he indo cia bara ni mahuthagirwo ta micinga-ini na ki so it is na ni njega tondu
ndiri na side effects Yeah. cia we muhuthiri guthĩnia nona koguo in the world market ikuo hey ndi ahuritwo ni andu aya angi marehaga chemical ici ingĩ no but today it is the leading pesticide in the world. Okay. Wanyita riu niki twagerirwo gukorwo tutari na gicigo tene ni twakomandagi almost 80% of that market. Riu ngwiciria na 0% we don't command. Lege twabetekeria hanini ni tuthumure ni tugucokereria na ni tugucokereria na maundu maiganona maria functions account yagirwo korwo igitigirira ni marutikithia ni mahanika kana marutika wira horo igi health twakorwo tukiaria horo wayo horo wigi ni kuri githomo gikoretwo kirunguru account horo wigi urimi ni twakorwo tukiaria horo waguo horo wigi devolved functions na billions of money iria turogotete nginya thaici cia devolution na thirikari wengi newe engi ni atia mekite niki ni mathenya mariku makoretwo kuo na ni atia twagirwo korwo tugika nigetha tuthondeke utongoria witu both thiini wa county ona tukiroraga thiini wa national koguo tugombe wikiria njariko tukira Facebook ya TV Kenya kuria kwa X net kama TV Kenya kana thiini wa Facebook yakwa Maina Kiumo tugakwarĩria ni kwenda na no tigugitua cira ndiracoka. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Nĩ mũrango ũrĩkũ ũngĩringaringa ũnyitwo guoko thabarĩ-inĩ yaku ya wĩigithia wa real estate ti kũngĩ no nĩ tabarĩra-inĩ ĩno. Nĩ tũkenaga mũno nĩ wĩroreri waku na makĩria gũtũria ciũria gũtwĩra kĩrĩa mũrenda na kwenda kũnyitanĩra na ataaramu aitũ. Aingĩ itũ nĩ tũkoragwo na wendo wa gũcenjia indo cia mĩciĩ itũ. Niĩ ta Mũthoni ngũreheire kĩhonia kĩa maũndũ macio mothe. Kũhĩtũkĩra kwaũrwo mũrigo ũyũ nĩ timu itũ ya iFundi Home Services. Ũngĩenda tũkũbangĩre site visit yaku, aranĩria na wabici itũ ya First Avenue, no twĩhokere kũrehe kĩroto gĩaku muoyo. Macio na mangĩ maingĩ nĩ gũkũ Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Nĩ twaranĩrie social media handles citũ no ririkane ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra nani Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no igũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange.
oya gatho cia mwanya thengio muno makine ndagicokereria ngacokia gatho ni tondu nyi murathi na mbere ukiaraniria nani ni tondu ngwira kwaraniria ni kwenda na no ti gugitua cira mundu gwitwo kirika wa Gazadora uranjira wi kuria Kigio Gataga thengio muno makiria mundu gwitwo kirika mbere hector ndakuona orore ingi uranjira gaturi twi hamwe sana Samiwa Karura ka Munyaka wi kuria Karura ka Murimo Samwa wa Njoki wi kuria Kevisho Igithunguri Muciri ni ndakuona we tiga kundora na Dedan Mukungia ni amwe yale murathi na mbere na gwikurumanire na ithwe thengio muno makiria mundu gwitwo Leihwanga na mundu gwitwo atio cionge ino ni Facebook mundu gwitwo Rose Mucira thengio muno makiria mundu gwitwo Charity Jerry wi kuria Maua Town Dr. Kamoko engineer watching asante sana mundu gwitwo Kamau Mushenengu amwe yaria me mitambo-ini ngacokia ngatho nguraga mundu wa goro muno makiria na ni ngenaga hindi iria turagitirithania tukire hamwe tugithi na mbere turi na CPA Joyfrey Mwangi thiini wa studio citu muhorani wa giturwa kiao gavana na ikuru na tigiti wa DCP ni nyumura gutire kiama kingi kuo kiama no DCP no kio gitigarite ici ingi ci harakati ya ngayano njithi au no turi ngayano njithi no gata ni hindi maremenya kana ni makwaturana riu ngiro atakia makikia ODM no hanini giatukane kiama kia UDA ndigwiciria ni gituraga tondu nginya nekio ni gucuka marenda gucuka morire na no morire kiama kia DCP ena mbere ikoretwe kiario ni president na njira nene ona ni amicokirie muthenya wa ira araugire hawa watu hawa hawana plan hawa watu hawa hawana agenda hawana track record mtu aweze kuonyesha ametoka wapi ama anataka kufanyia nchi na nini leo mwana wako wali wewe na track record tukiaje hapo ni track record ile itali nayo no ino ya siasa no ya uruti wa wira ndina ya kuigana ungitarata maundu megie revenue collection ni ndana koro the institution mitongoria institution nene national institution tondu ngingira NHIF twarogotaga 8 billion shillings gituika director wa finance twarogotaga 8 billion shillings in 6 months tugiciongerera cikikinya 13 billion shillings that's how I became the CEO na ndatuika CEO 2016 we pushed that revenue from 13 billion shillings to 65 billion shillings 65 billion shillings riu ino ya Naikuru ha ni gufucia Naikuru we've been doing between 3 point something internal revenue collection na rimwe tugathie thi nginya lastly turarogotire only 700 million but Nakuru being big how it is twagirirwo gukorwo internal source revenue we should be doing between 6 to 10 billion shillings how uguo twagirirwo gukorwo tugithakira hau between 6 to 10 billion shillings and all we need utakuiretia andu murigo utongereire kindu mbeca iria irarogotwo riu okorwo ni magoti ma thoko okorwo ni magoti ma licenses iria irarogotwo riu what we have ni leakages twina cio nyingi muno on Tuesday ndirariha mai mahiu turacira muno na nene na atongoria andu a muthanga hau gukirwo hau ni harogotagwo milioni 1.2 muthenya no mbeca icio cirerwo ciagirwo gukorwo ci nyingi muno nginya kwi milioni 4 so we are saying my mahiu alone in a month we could be turning over 120 million shillings no gwa kumakania ni ati nginya mbeca icio nginya andu acio nginya kumahigira ka dispensary hatiri nona koguo Naikuru the problem is not revenue the problem is the plans iria twikiraga uhuthiki wa mbeca icio ni cicokaga kwi muingi ni ihothekaga wega gukatuika maybe irogotagirwo mundu mihuko ya ndu kana riu ndungimeta nginya system ya kurogota mbeca gutiri ni we are still operating manual systems no gakora the other day ni uronire auditor general akiuria kwina bengi account cia Nakuru county imwe 311 yeda ni gwiciria ndio kana hanjiriga gikwira icio ni 311 panya roots cia kuria mbeca cia muingi wa Naikuru to riu ri utongoria mwega na good financial management na nginya our public finance act ni ugite wagirirwo gukorwo wi na wigiririki augikorwo ni undu wigie kuhingura account cia county koguo thina itu wa Naikuru
basically nĩ ũtongoria mwega tuhote kũgacĩrĩria kĩgĩna kĩrĩa tũrarogota. Naikuru ngwĩciria nĩyo second kũheo highest mbeca iria highest cia allocation tondũ ngwĩciria tũrakinyio kĩndũ 16 point something to 17 billion shillings. Koguo thaa ici ina financial year tũtiraga 20 something billion shillings. No kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, mbeca icio ciĩkũ? Tũrari mĩaka ĩtano makĩria ma 100 billion. Within the 5 years nĩ tũreceive about 74 billion shillings. Within the 14 years or so of devolution, you won't believe it, 174 billion shillings ciũkĩte mũciĩ wa Naikuru. Mbeca icio nauga nuthu cithiaga recurrent iria twĩtaga recurrent mahũthĩro ma obici na mĩcara na kĩ. Icio ingĩ ithiako 174 billion shillings ũngĩcigania na 11 sub counties, we are talking about between 12 to 13 billion shillings per every sub county. Rĩu andũ aitũ harĩa Njoro manjĩre kana marora kũu nĩ mwakuona 13 billion shillings, andũ a Naivasha manjĩre kana nĩ marona 13 billion shillings andũ a Girigiri taguo. Nĩ wanyita ndĩrarĩ na haha Kĩnũngi mũria kana nginya dispensary nĩ marĩ maranjĩra ĩrĩa yakirwo harĩa rĩ ona kioro kia nyumba nĩ kĩnene tondũ nginya ndũngĩiganĩra ho na ndĩrĩ ndawa, tiga ũguo ndĩrĩ nginya ndawa ndĩra operate. Hau nĩho thĩna wa andũ aitũ kĩrĩa marothia nĩ ũtongoria mwega, ũtongoria mangĩhota kuona na ti resources bũrũri ũyũ ũtarĩ, andũ aitũ mamenye hau. Koguo ũndũ wa kwĩra andũ atĩ bũrũri nĩ ũthĩnĩte, aca bũrũri ũyũ ndũthĩnĩte, wĩna indo nyingĩ mũno ndagĩgũtarĩra indo icio ciothe. Kĩũria nĩ rĩrĩ, cithiĩte kũ na ithiaga kũ? Ũhoro wĩgiĩ health nĩ ũndũ ũmwe devolved, nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ dispensary. Ndeto ĩno ya health ĩkoretwo ĩgĩtirithia atĩa thĩinĩ wa kaunti ĩrĩa ndĩrĩkĩrwo kwendĩ kũrarĩ na mbara mũno cia thibitarĩ cia ũguo ngwĩciria kaunti ĩrendaga kuoya, ndiamenya ndeto ĩyo harĩa yakinyire, but ũhoro wĩgiĩ health ũkinyĩte atĩa maũndũ mega? Health nĩ devolved function. Naikuru nĩ twahingire thibitarĩ ĩyo, nĩ mũnene ũyũ wĩkuo rĩu oka, ũndũ ũrĩa wa mbere ekire nĩ kũhinga thibitarĩ. Ũndũ wa kerĩ ekire nĩ kũhaica ndege agĩthiĩ Mũrĩmo kũherwo ciana kuo, tondũ ũngĩkĩhinga thibitarĩ ũkũtwo ũgĩthire kũrĩa kwĩna thibitarĩ ira operate. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, andũ aitũ atumia aitũ a kũrĩa gĩcagi-rĩ matihota kũingĩra ndege mathi kũndũ. Rĩu nĩ ũronire angĩ ta na kũrĩa ũrĩngũrwo nĩ makĩherwo ciana bara. Thĩna witũ wĩ hau rĩu, thibitarĩ nĩ twahingire, court order ikauma thibitarĩ ĩyo ĩhingũrwo, no kũrĩa nĩ ithuĩ boss tũtiguaga court order. Rĩu thĩna wĩ hau. Naikuru nĩ gũgũbatara thibitarĩ ingĩ nene tondũ PGH yarĩ prisoners, yarĩ kĩrĩa metagwo atĩa, POWs, prisoners of war, yarĩ kambĩ ya jeshi iria cianyitwo cia World War, nĩho ciekaga atĩa ciaiguo. Twaheo wĩyathi-rĩ ĩgĩtuo thibitarĩ, na kuma thibitarĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo tiga wondi igĩrĩ ciongereirwo, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtuongereire. Tũcoke tũrie andũ mararũrũngana harĩa magakoma na itanda kĩmwe nĩkĩ? Tondũ tũtirĩ tweka atĩrĩrĩ, tũtirĩ tuongongerera thibitarĩ ĩyo, nĩ kwenda yongererwo hanini, then to strengthen our sub county hospitals. Njoro nĩ twakire thibitarĩ no ndĩtindĩku, despite yarũkĩtĩtwo mbeca nyingĩ mũno ndĩrĩ yarĩka. Ona ya Naivasha tindĩku wega, nĩ cikwenda ciothe irĩke, ona ya Moro to njega, ciothe nĩ cikwenda every sub county ĩkorwo ĩna sub county facility well equipped, functional. No anyita niguo rĩu PGH yagĩrĩirwo gũkorwo nĩ the referral cases iroka kuo iria itangĩhota gwĩka atĩa gũthondekerwo harĩa. Na ti maũndũ manene tondũ nĩ gĩkoretwo rũhonge-inĩ rũu rwa mathibitarĩ kahinda karaihu, na nĩ njũĩ what should be done and what needs to happen. Na tũrauga ti thibitarĩ tũroka gwaka, ciĩkuo thibitarĩ icio irenda o ndagĩtarĩ na ndawa. Koguo thĩna witũ bado ũgacoka ha no ũtongoria mũru, ũtongoria ũrĩa twĩnaguo ũtarĩ mwega. In future nĩ gũkenda another bigger facility na something to do with the doctors plaza harĩa mandagĩtarĩ a mĩthemba profession tofauti mangĩikaraga nĩguo rĩrĩ magahota gũteithia andũ aitũ.
niguo tugagitiga thabari ino ya gutinda ati mundu no okire Nairobi kana mundu no athire MTRH gucaria urigitani kuo no tuthondekere andu aitu urigitani muiganu na makoragwo meiganitie miene yo urigitani koguo ucio ni undu wa mbere among the devolved function wagirirwo gwikwo na uhinge wega niguo gwitorogie Doctors Plaza maybe kuria uhorogie movement ni kindu kimwe koragwo igikia bata muno makina thirikari uhorogie muno waki wa barabara manene ukire wa thirikari na tondu wa njira no uma na Ikuru waki wa barabara ino ya kuma guthie Mau Summit ukinyite ko turona marori me bara-ini makihaririria no tutire turona the main works cikiambia turona go miti gitemwo ni gukoragwo na wira muno no ngwici wa gukihaririria reke tuhope atiriri ni go sustain kwenderea gwakwo ndigakorwo ni maheni riu ni twamenyire thirikari ino ya maheni ndigakorwo ni maheni bangi tuhope ni makwenderea koguo sofa ciambitie kwenja mutirona gutiri kwenjwo tuonete kunene uguo ni miti iratherio kweheria andu aria me raini-ini iyo uguo haria urona makienja ni haria maraka takambi yao no anyita maundu ta macio no mega tau ni magwika atia ni makuhaririria bara iyo igike atia yakwo na bara iyo ni gutuguna muno na ni njega yakwo tondu bara iyo ina ngari nyingi muno ni yagirirwo gwakwo tene it's a delayed project so it is good it comes on place niguo tuhote andu aitu mahote kuruta wira wega tondu ni turehaga indo nyingi muno miene ino ya Nairobi kuma na kuu na indo nyingi na guku igiuma igithie nginya Uganda njira niyo kuguo ri na riu ni kunyihanyihia mogwati maria meho maingi muno mabara na ni wega tondu ni ukwaritie ndeto yo ya urigitani thina ungi twina guo bururi uyu ri miene-ini yo ya urigitani ni ambulatory services nuona ati mundu ungigigwo ti thaa ici utire tunyaga miaka ino turi ni miaka ya gutura tuigagirira andu tu probox ni ukimatwara thibitari kana kumeteria pick up with all the money urenda kuga mutire na ambulances lino kile utire kuria gwitu icigana ciikuo ingigana we need an elaborate ambulatory system na twa enhance sub county facility icio ri o sub county facility no nginya ko in ambulance iria twitaga an ICU ambulance no anyita tondu ambulance cierefo cierefo cikoragwo nacio na gwiciria maundu macio mangi guo ri na tucoke tuthie urigitani-ini wa primary health care ri matura maitu magukorwo magumana nene tunginyita urigitani tucoke tunyite uhoro ucio ndakwira wa urimi taru bururi uyu ni tuhuthagira almost 264 billion shillings ku import irio kuma na nja na irio icio iria nyingi muno ni cukari maguta ma kuria ngano no anyita na kuria gwitu tigo cukari tutaroe na riu he kigwaci kiu no kirute cukari ri indo icio ingi ciothe akirio tukurie kuria gwitu koguo andu ni tukiri nacio kuria tugikuragia sunflower na tukuragia kanora iyo ni kuhota kuruta maguta ma kuria ngano kuria ntukuragia undu wa kumakania thaa ici ngwire kindu kiria kirathinia arimi muno mwena wa ngano na waru ni kwaga mbegu mbegu gutire ya ngano mena thina muno wa mbegu ya ngano koguo mwina riera riega ria kurima perfect but this is already tucokera ha faction cia thirikari cia matura ni tondu ino ni faction imwe irungurwa governor tondu urimi no anengerirwo devolution munyabaro ni governors na andu ake MCAs na executive yake hitio makirugamirire ruhonge rwa urimi na bado gukirio na institution ici ingi cia national government cia kumateithiriria ta kari karo ni mateithagiriria no ri muno ri ni utongori uria wikuo wa county arimi awaru matire mbegu mungunda ndio thondekete ukahaririria ukaga mbegu thino nwaga kuhanda musimu umwe nuona thina no woka ni thina no riu ungigacoka ningi uke cycle-ini iyo ugakora no wathie thi muno na kindu kiria githinitie andu aitu ni gukoragwo ni cycle icio
ugakoraga ni uthire thi muno ugigacoka kwioya iguru ringi no riu nukwenda wambatira iguru thirikari imenyage no atuika sustained become sustained ta riu ri that is how you create wealth no anyita ugithiaga uguo riu ri tungi sustain mukulima akoragwo na sustained monthly income kana annual income twaruta thina matura-inĩ maitũ tukiuma thĩinĩ wa ndeto ĩno yothe CPA hena ndeto ĩgiĩ nĩ twaria tũkĩeherera ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda naguo ihana atĩ ũhoro wĩgiĩ title kwĩ njĩraga kũigua kwĩna thĩna mũnene makĩria wa title thĩinĩ wa Naikuru ndiũ kana ndeto ĩno nĩ atuĩkire resolved kwĩ mĩgũnda ĩngĩ ndaiguire nĩ yatunya ũhoro ũyũ thĩna ũrĩa twĩ naguo mũno na especially kũrĩ andũ aitũ kũrĩa mũhaka-inĩ andũ a Njoro andũ a Moro rĩu andũ acio ndũĩ rĩmwe aingĩ matuĩkire akũrĩmagĩra magicokaga mataũni-inĩ rĩu angĩ nĩ ũrakora mũndũ nĩ aranoga gũtinda akĩroka mũgũnda to rĩu nĩ ũndũ wa security issues angĩ nĩ magire gũikara kuo ũgakora mũndũ nĩ aranoga gũtindaga akĩroka ũgakora mũndũ ũcio nĩ endia mũgũnda ũcio na ngwenda kwĩra andũ aitũ tigai kwendia mĩgũnda yanyu ababa marũĩrĩire mĩgũnda ĩyo na hinya mũno makĩmĩetha makĩmĩcaria tingĩtuĩka twacarĩtie mĩgũnda ĩyo gũkinye thaa ici tũtuĩke nĩguo tũkwĩka atĩa tũkũmĩendia na tũramĩendia ta rũhiũ rũtuĩku nĩ hagũkinya handũ tũgitĩre indo citũ na tũhote andũ aitũ mahote kwĩrĩmĩra wega tondũ nĩ mekĩo gĩa kũruta wĩra no rĩu rĩ nĩ kũgiĩka ũguo na nĩguo matige kũgiĩka ũguo rĩ no ũtongoria tũkwenda mwega wa kaunti ĩyo ĩni tene maithe maitũ marũaga haro ya mwĩrĩ na thakame thaa ici rĩ tũrarũa haro ya uthurani na gucagurana thaa ici ni urute kibande gĩaku na kura yaku ucagure mutongorio kabira-inĩ one exactly iyo ni haro turera andu aitu marwe iyo haro ni magukiremwo niyo no mundu ucio ekuhota atia kurwa haro eno na ndiri kindu tondu gwiciria wambirie kunjadirire gutira the more reason tondu mundu muhutu ni wagiriirwo gukorwo muhutu CPA ndare mundu atangita maitu na ndĩraigua thikũ ici njĩra ya kũ-entice kana kũgucĩrĩria mũndũ nĩgetha akũhe kura thaa ici nĩkĩo ndĩraigua kwĩna mbeca nyingĩ mũno cigĩtwo nĩgetha ikagũra kura cia na nĩkĩo tũrera andũ aitũ atĩrĩrĩ mũhĩge tondũ mũrathĩnio nĩguo mwerwo mũkome mwena ũyũ mũgeka atĩa mũgakoma guo na ithe ti andũ aitũ mohĩge mukaga gucokerio pyrethrum niguo riri muhuko ndukagĩa kanyamũ niguo werwo rũga ona ũkũria urenda nginyie ha ndũrĩ kĩndũ na no nginya ciana irie na ithome rĩu rĩ na angĩ magatuĩka kũhũthĩka mũno arĩa twĩtaga ngunda ngũtũme na tũkonia rĩu twatuĩka andũ a mũthemba ũcio rĩ rũrĩrĩ nĩ rũkwaga riri nĩ rũkwaga mĩteithĩrie tondũ tutirĩ thĩna gũikarania na andũ arĩa angĩ na majirani marĩa mangĩ ta kũrĩa gwitũ tũikaraga wega mũno gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na Ikuru na tũikaraga wega mũno na tũgaikara na twendanĩte wega mũno no rĩu rĩ tũngĩthĩna mũhuko tũgũthira no nginya tũmanyerere tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a gũcaria indo no nginya tũmenyerere na tũgĩcaria indo na njĩra njega itarĩ ya kũhenio kana ya kũhũthĩrwo ũru tukibirika uhoro wĩgiĩ Nakuru nĩ ĩrega gũkorwo ĩgĩtuo city na nĩ tũkwarĩtie ũguo na njĩra Nakuru kĩrĩtigĩirwo no rĩtwa rĩa city you as a manager mũndũ ana manage wa John nĩ managete NHIF no gĩtigĩra mabirioni ma mbeca nĩ monekana Nakuru nĩkĩ kĩrabatara kũrehwo nĩgetha ĩtuĩke city Nakuru one nĩ kwenda expansion of the sewer system tondũ sewer system yo tigere mũthũngũ atigire kĩrarĩ gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twa me expand rĩngĩ Nakuru nĩ kwenda good city planning tondũ ũkoraga nĩ wakamba ngarũ yaku haha rũciũ mũndũ ũngĩ agoka gaka ngoroba ya flat agagwakĩrĩra igũrũ rĩu tũkwenda tu plan city yo wega tugie atĩrĩrĩ ati haha rĩ nĩ hagwakwo mĩaka ĩhana ũũ haha rĩ nĩ ha ma factories maitũ na kĩ mĩgũnda ĩno rĩ nĩ ũrĩmi na andũ akũrĩma na kĩ nĩguo ũgĩthi kũgũra kĩrĩa ũragũra handũ rĩ ũkamenyaga haha ndagũrĩte tondũ ũũ nĩguo habangĩirwo hekwo atĩa hekwo ndũngĩbanga city ũtarĩ na good urban city planning wanyita na andũ aitũ nĩ moĩ mibango yo ikuo no rĩu rĩ nĩ kwaga kũmenyererwo na ũtongoria ũgathũka ũgakoraga mũndũ areka ũrĩa gwakate ekwenda nĩ tũkwendwo tũpanue bara icio cia kũu thĩinĩ na tũcithondeke wega
no wanyita na tucokererie tugerie ku eliminate informal structures to encourage andu makorwo mena good formal structures niguo nginya riri wa tauni yo ri wonekane garbage collection ni kindu kingi gia bata muno tariu kuria urakora garbage o kundu guothe wahura kona na niguo ngugaga atiriri imwana ici citu itari mawira ri no tucihuthire wega muno guthambia tauni ona ku maintain njega na ungika uguo nginya security ni yacenjia andu aya mathiaga ni undu wa hopelessness na ng'aragu yo rauga ukakora ni maingira gwika maundu matari mega andu acio ti atini ni uria makoragwo maciaritwo gutiri mundu ciaragwe muru gwacenjeiria ha CPA toro nire ona itari mugi muno ri ngikura ri Naikuru yo ikaine tauni iri theru muno. You know, and I remember totally, you know, my dad akiumagara go a professional driver. You know, ni kwari na gumo ya Naikuru ginya. You know, adwigitari wa muraga nitwe yagira muno gusera Naikuru ne todo agumo yo theru. You know, niki go kona flamingos ikyo boka hamwe cici yothe. You know, kwa hitanira. Athukire riu devolution yoka. Utongoria mu. Hakunyorotha maundu magithuka na devolution yo arehe mbeca thini wa county. Arafu kindu kingi kia affect Naikuru muno after the tribal clashes influx ya andu ni onire ni akorirwo ina unmatched kana growth ya population nene muno unexpected not even tondu ri andu acio mokirio rimwe ndiagurire naturally no riu ri thirikari iria ciakirikuo ni ciangigikirire infrastructure expand hanini niguo ihote ku accommodate andu aya moka ingi na ku expand the satellite towns ta ya Njoro ya Moro ya Girigiri cikorwo cina services njiganu niguo riri cihote ku accommodate andu aria extra maroka gwiciria hau no ho twathirire uru na riu ni undu wa mahinda no turauga atiriri mbeca icio turaheo agiko within the last 14 years we have received 174 billion shillings. Mbeca icio ni ciganite cikorwo citheretie kaunti ĩyo wega muno icokia riri wayo ini you know tugeri horo igie Naikuru ri you know ndona mahinda makwa ri marathie mainekireirie na ni ngwendaga twari iguru rigie wanjira ati Rigathi wa Gachagua ni aracera Naikuru yes na you know ndeto ni koretwo andu makirigo kana no ikahanika ni tondu ni gukoretwo kwina mikana mingi ya narutirwo Rigathi wa Gachagua guka Naikuru anoka tukona mugitengera muhuritwo na tear gas ona ndondia ni uri ihenyo na ndeto Gutiri mundu endete kugucia gatogo kau. Ndeto ekinyita na you know no kurokwo na ni mikakati iriku muigite gutigirira ati micemanio ni gakorwo ina thayo. Munene no aroka Naikuru na ithuĩ kindu kiria tutangika no kuna watho na tondu gucemania kana guthii haria muingi uri gutiri watho tunite ri koguo gutiri no ndu tureka ati muru na gutiri mikakati ati twina okita turathi gucemania na andu koguo mundu uri ugoka nu ugakorwo agithukia mundu uri ugoka gufuruga mucemanio ucio na tondu Naikuru ni mucii wa DCP kuria Rigathi wa Gachagua etereirwo ta kwaga bata andu mamwetereire pio na turamwira munene witu cera Naikuru andu Naikuru ni makunyoteire magwetereire muno tukaumira turi aingi ukio twaririe koguo kuria tutire na thina tugakorwo twikuo kuma mweri wa 27 twambiririo haha mai mahiu tuthii uguo nginya Naikuru tauni bahati tauni yothe koguo tutire na wasiwasi no mundu na tutire no ndu tureka muru tondu no andu turathi kugeithia tukimoragia kama kiri ho wega na tumahe hope in fact ona ni thirikari turateithia to turahe andu hope ati no kuriagira muthenya umwe niguo andu maturie no thirikari iraga kuiganira ndiki kana iraga kuiganira ndiki na thavarici Rigathi athiaga ni tondu atire mbere kana meritwo na tia kihuru na tear gas ni ukurigana hindi ya kanitha-ini na haha itima nire kuru na tear gas ona Naikuru kwenyewe ni twiriga kuona andu magitengera muno ona Sunday ringi riga ho twari haria Kinamba no twakorire kaundu hau iraga kuiganira tondu kwiragwo the guilty are afraid tondu ri ithuĩ gutiri undu moru twikite na gutiri undu turakira andu na tutirera andu meke undu moru na angiko hena undu mekeire ri
ithuĩ tũgũka kũmera ndwĩkĩte ũndũ na ithuĩ magũka gũtwĩra ona hĩ ũcio mũndũ nĩakĩte wega rĩu we thĩna waku nĩkĩ angĩkorwo nĩ ũrutĩte wĩra rĩ ndũiganĩre nĩ ũrutĩte wĩra okorwo ũtarutĩte raia no ĩgagũikia nja hatirĩ ũndũ ta nganja andũ nĩ ũgĩ thaa ici no ũrĩa ngwenda kwĩra andũ aitũ hũthĩrai ũgĩ wanyu wega mũthuki atongoria anyu mũcagũre atongoria makũmũtwara the next level na hau nĩho mũtongoria Rigathĩ wa Gachagua arauga wega mũno akera andũ atĩrĩrĩ hei jeshi ya gũtũma wĩra ũyũ ũrutĩke hei andũ ega agũthiĩ kũrĩa bunge hei andũ ega agũthiĩ kũrĩa senate hei andũ ega akũrũgama matũra ma county nĩguo matũra maitũ meke atĩa mathiĩ na mbere ndeto ĩno ndiũĩ mũramĩbarĩrĩra na njĩra hana atĩa mũrĩ andũ me thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP na tondũ kũrĩ andũ makoretwo makiuga nĩ maretigĩra mũthutũkanio ta rĩu gũkoneka CPA Geoffrey nĩ taokire tene thĩinĩ wa DCP nĩwe wĩiguagwo mũno andũ makagĩa na fear no guoya ũtarĩ na kũrĩ ũrĩ tondũ wa rĩrĩ njiguagwo mũno tondũ rĩngĩ nĩ ndakĩaria na raia wega na nĩ marakĩona niĩ nĩ ingĩkĩhota koguo we wona space ĩyo nĩ njoe we umagara no rĩu rĩ kũrĩa kwa DCP nĩ kũndũ open uga maũndũ maku gwakinya nĩ hĩndĩ ĩrĩa ya kwamũra no gakua tigitire mũnene wa DCP nĩ ugĩte wega mũno tigiti ũcio kaheanwo free and fair no kaheo mũndũ ũrĩa ũraiguĩkana na nĩ mũingĩ na mũndũ ũrĩa wĩna ũigĩrĩrĩki na mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũtetera mũingĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ mwendia wa andũ nĩwona tondũ tũtirenda ningĩ gũcoka o haha tũrarĩ nĩwanyita rĩu ũngĩkorwo ũtakinyĩtie ikĩro icio rĩ nĩkĩo ũraigua angĩ makĩaria kuga kĩkĩ no ũngĩkorwo nĩ ũkinyĩtie ikĩro icio tige wasiwasi kaingĩra kĩama kĩa DCP tũgĩkũria hamwe gĩtuĩke kĩama gitũ kĩega gĩkũnyita Kenya yothe nĩũronire araririe hanini andũ akũrĩa North Eastern marauga ona tũtirĩte kũigua ndeto ta icio koguo kĩama gĩkĩ nĩ gĩgũthiĩ kũnene na nĩ kĩama kĩega kũrĩa tũngire mũrũ gatĩrĩra me thirikari-inĩ gĩka magweria ĩ njoku nĩguo ndetoro mũtikora ta mũkuoneka ta mũrahũra thirikari ng'ombe hiũkie iria ĩno ĩ njoku angĩkorwo nĩ arakĩruta iria andũ makanyua rĩ gũtirĩ na thĩna no angĩkorwo andũ mararehe thĩna tondũ nĩ marona karia karĩa gatirakinya rĩu rĩ ng'ombe ĩno rĩ ndĩtũraga njoku thĩna wokire atĩrĩrĩ andũ handũ ha matuĩre ng'ombe makame yume iria rĩ andũ aya mokire makĩrenga mũkamo magĩthiĩ naguo mũndũ agakamagĩre gwake rĩu ndwona nĩkĩo twĩna thĩna ũyũ twĩna guo bũrũri ũyũ andũ manengerirwo ng'ombe handũ ha mamĩtuĩre wega mamĩhe maĩ yume iria andũ manyue rĩ magĩka atĩa magĩtinia mũkamo magĩthiĩ naguo thĩna ũyũ ndũkũmatiga we wanakorwo you are professional kene muthomo DCPA CPA kite kwa sama mathabu maundu ma economy maria magiaga andu muno makiria nĩ ha ũtongoria wa bũrũri tondu taru turatongoria ma professor na madagĩtarĩ niki gikoretwo niki turaremwo nĩ kũnyerotha ũtongoria atia kila mundu aiganire ma professor baba baitũ rĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria kana ma professor baba taru ũrĩa mokire kũgwĩka kũrĩa ndarĩ rĩ gũthũkia institution yarĩ njega wakora institution ĩ hau over 60 years woka wauga ati ũguo wothe aratũraga ĩkaga nĩ nonsense woka wambia kũrehe indo ingĩ citangĩkĩka atĩ he kĩndũ angĩkorwo andũ acio nĩ thomu rĩ he kĩndũ twĩtaga change management urenda kuma haha uthie haha which process do I use ndwanyita no riu andũ aya nĩ gũka gũthũkania rora gĩthomo gitũ ũrĩa kĩrekanirio nakĩo rĩu rĩ andũ acio ũrenda no ũrameta ma professor kũri anga nĩ ma professor ma thĩna na ndiye kana nĩ mwĩba William Ruto gatirĩrĩ ndagĩtarĩ CPA oiga gatirĩrĩ mimi sio mjinga ninajipanga na araugire gĩthurano gĩkĩ akamũringana milioni kuma igĩrĩ ndiye kana nĩ mũcũthagĩrĩrio ka mũikaraga thio ũguo mukire no ngagĩkoragwo na thĩna ciake thito igĩte andũ tondũ arĩ haiko nĩ ici mĩhuko ya andũ a Kenya rĩ ai hau ndiũĩ ndirona
na ndũngĩkorwo nĩwe mũũgĩ na andũ angĩ othe nĩ akĩĩgu rĩu handũ hau rĩ ona no agĩrĩirwo kũũria kĩũria wakĩũhĩga ũkĩrĩ wika andũ aya angĩ othe magĩkĩga rĩu andũ aya akĩĩgu gwĩciria rĩmwe no makuonie kaũndũ no makuonie kanyoni wa ng'ethe no kĩĩgu wao nĩ ngwĩciria nĩ tũkwenda mahinda tũthiĩ na mbere na kwaria nĩ tũkwaria mũno tũkũmũrĩka ndeto ya Naikuru na njĩra nene nĩ tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ icera rĩa Rigathĩ wa Gachagua mwena wa Naikuru but briefly tũkĩinĩkĩrĩria mũratanya kĩ Naikuru na icera rĩa Rigathĩ icera rĩa Rigathĩ gũka Naikuru nĩ gũka kũgeithia andũ na gũka ndarĩ oka Naikuru kuma ahingũra kĩama gĩkĩ nĩ gũka gũkĩra andũ twĩna kĩama gĩa DCP na tondũ andũ nĩo mamwĩtĩtie no ririkane athiĩte matũra mangĩ maingĩ mũno no ndarĩ akinya Naikuru andũ nĩ makoretwo makĩmwĩtia na njĩra nene mũno tarĩu ngwĩciria Naikuru handũ okĩte no girigiri na Naivasha rita rĩmwe ũguo no andũ nĩ mamwĩtĩtie Naikuru na njĩra nditũ mũno koguo wa mbere nĩ andũ mamũnyoteire koguo no cio arauga ngakĩrĩ ndaramenya ũrĩa araria tondũ andũ arĩa magakorwo harĩa andũ maranjĩra makauma ona kũrĩa gwitũ Moro Njoro angĩ makauma kũrĩa atagakinya na kũrĩa Rũngai moke Naikuru mamuonere ho mamũgeithie na mamwĩre mekĩ mwena DCP thĩinĩ thank you ndĩrerwo mathaa makwa mathiĩte rĩu ndĩrarĩa bonathi ndagĩka ĩmwe taria na mwĩroreri thengiũ mũno mwĩroreri na mũno andũ aitũ kũrĩa Naikuru niĩ ngũmũhoya tu wiki ĩno ĩngĩroka tarĩki 27 na 28 mũnene witũ ti Rigathĩ wa Gachagua nĩ agakorwo Naikuru tumĩre tũke tũmũgeithie tondũ nĩ inyuĩ mũtũtũmĩte mũgatwĩra nĩ mũmũnyoteire mũno nĩ agoka acere Naikuru umĩrai tũgakorwo twĩ nake tũkauma harĩa maĩ mahiũ tũrore ya Naivasha tũthiĩ ya Girigiri tũthiĩ nginya Naikuru taũni tũroke gũthiĩ na kũrĩa Bahati nginya Ũthubukia koguo nĩ ngũmũria mũkaumĩra inyuothe mũke mũmũgeithie arabu hau hangĩ kahinda nĩ karoka twicagũrĩre ũtongoria ũrĩa ũbatiĩ nĩguo itũra ritũ rĩa Naikuru tũrĩtware harĩa rĩagĩrĩire gũkorwo rĩrĩ thengiũ mũno na mwathani aromũrathima amen thank you nĩ wega mũno makĩria nĩ tũkũhũra ndurumeni mũno icera rĩrĩ rĩa Naikuru no tũgũthiĩ na mbere na kũhũra ndurumeni ndeto ĩgiĩ campaign na ũteti wa Naikuru athiĩ na mbere kwĩgariũra no mũtirĩtigĩra acha rĩu mũndũ no gĩtigĩre kwanja rĩu nginya wĩ gwaku mũciĩ gũgĩtigĩra kĩ na gũtikĩrĩ ũndũ ũru wĩkĩte ndũrĩ mũkora ndũrĩ mũmaramari wagĩtigĩra nĩkĩ thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũgitĩra tondũ we wĩ mũndũ mwega na ithuĩ nĩ tũĩ thirikari itũ nĩ njega nĩ ĩgatũgitĩra biũ na ĩtũhe security ya kũigana ithuĩ tũtirĩ na wasiwasi tondũ gũtirĩ ũndũ mũru tũreka na nĩ tũmerĩte nĩ tũgakorwo kuo na rĩu nĩ ndamera tũgakorwo kuo rĩu ndiũĩ kana notice ĩyo ĩngĩ makĩendaga nĩ ya kuma kũ kana ĩgererio ha tondũ nĩ tũkĩmerĩte tũgakorwo kuo thank you no tũgũthiĩ na mbere gũkĩaranĩria asante sana nĩ tondũ wa ũkiuma Naikuru rũcinĩ rwa mũthĩ tũgĩcire na ũgĩe na mũthenya mwega wa kĩrathimo thengiũ mũno na rĩngĩ ũkameme thengiũ mũno nĩ kũhe kanya gaka asante thank you nĩ wega mũno makĩria no tũkorwo tũgĩkinya mũthia tuma na CPA Jeffrey Mwangi ĩgĩtaũkwo kuma kũrĩa akaunti ya Naikuru nĩ city na kũu nĩkuo arenda gũtuĩka governor mwaka wa 2027 no tũgũthiĩ na mbere na gũgĩcira nake igũrũ rĩgiĩ maũndũ merĩ matatũ mege mainie na maũndũ marĩa avarĩte na akona